Wĩ mwega mwĩroreri wakwa. Happy Easter. Thank you nĩ kwĩrorera video ciakwa na ũgakorwo ũgĩ subscribe YouTube channel ĩno. Ona wĩ ũta subscribe nĩgetha ndekĩra video ũgakorwo wa mbere kuona na Ngai nĩ gũkũrathima. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndoka na ndĩrenda twarie cia Easter. Tondũ Easter nĩ ĩgĩkinyire ona ngo ndĩ mũcerere gũkai nĩ ndoka. Hihi ũhoro wa Easter ũraũkuire na njĩra ihana atĩa? Hihi ũhoro wa Easter hĩndĩ ĩrĩa woka ũkoragwo ũgĩciria atĩa? Niĩ ũhoro wa Easter nĩ ndĩũkuaga na njĩra nene mũno na ya magegania, tondũ reke ngĩkwĩre nĩ ndirikanaga mũthenya ũmwe ndĩ class 6 nĩguo okire video yokire ya Jesũ na maũndũ marĩa agereire. Video icio ciarehagwo cukuru na nĩ kwarehagwo ciringi 5 nĩgetha mũndũ erorere, na niĩ ndingĩahotire kũrĩha ciringi 5 tondũ ndiarĩ, no nĩ ndacũthĩrĩirie handũ ndirica-inĩ tũkĩona ũrĩa rĩu ciana iria ciakĩrĩhĩte ciakĩonaga, na nĩ ndonire ũhoro ũcio, ũhoro ũrĩa Jesũ agereire. Ũhoro ũcio nĩ wahutirie na njĩra nene mũno. Tareke nyambe nguinĩre gĩbungo kĩ haha. Ndĩmũrĩhĩre thirĩ wothe mũtharaba-inĩ Kaivarĩ, ndĩmũthambie na thakame, ndĩmũthambie na thakame ya Jesũ mũrũ wa Ngai, ndĩmũthambie na thakame ya Jesũ mũrũ wa Ngai. Na reke ngwĩre mwĩroreri wakwa, kuma harĩa ndoneire video ĩyo nĩguo ndatuire itua rĩa kũhonoka. Niĩ ndaigua andũ nĩ mahonokaga no ndiũĩ kũhonoka nĩ kuga atĩa. Ndahonokire njetereire Sunday ĩkinye, ũndũ ũcio ũkĩnyingagĩra na njĩra nene mũno. Angĩkorwo Jesũ agereire maũndũ marĩa mothe nĩ ũndũ wakwa, nĩkĩ kĩngĩtũma ngorwo ndĩ mwĩhia? Nĩ kaba rĩu ingĩhonoka nyumbũre njuge ndĩ mũhonoku. Na hĩndĩ ĩyo hau na hau nĩho ndahonokire. Sunday ĩyo nĩguo ndathire ngĩhonoka, na thikũ cigĩathira tondũ kwarĩ Friday, Saturday ĩyo ndatindĩte ngĩgeria gwĩciria ũhoro wa ruo rũu ruothe Jesũ agereire. By the way ona nĩ ndarĩrire, ndonire video ndarĩrire ũtukũ ndonaga o video ĩrĩa ya ũrĩa Jesũ agereire. Na tareke ngwĩre nĩ wega mũndũ gũkorwo akĩona maũndũ mangĩ, tondũ ona nĩkĩo ndaugire wendo waku ndingĩtarĩria, nĩ makĩria marĩa ndoĩ, wendo wa ma ũngĩumire kũ? Ndirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩerutĩire, ndarĩ ruo-inĩ ũkĩhe thayũ, ndarĩthire ũkiuga ndũre, ndarĩ irima-inĩ iriku kwa ngoma, ũkĩnduta kuo ũkĩhonokia, thirĩ wakwa ũkĩrĩha wothe. Ndirĩ thirĩ kwa ngoma nĩ wandĩhĩire, ndirĩ thirĩ kwa ngoma nĩ wandĩhĩire. Na reke ngĩkwĩre gũtirĩ mũndũ ũtũnganaga na maũndũ magerio ta mũndũ hĩndĩ ĩrĩa ahonoka. Na kuma hau ndakĩhonoka ndĩ class 6 nĩ karũgendo twagĩtwaranire ũguo, tondũ reke ngĩkwĩre ũkĩrĩ mũnini na nĩ ũragĩbatara gũkorwo ũgĩikara na njĩra njega nĩgetha ndũgaconorithie Ngai, ndũgaconorithie thakame ĩno ya Jesũ. Tondũ angĩkorwo Jesũ agereire ruo rũu nĩgetha ngona muoyo tamba wĩcirie wendo waku nake ũbatiĩ gũkorwo wĩ hakuhĩ mũno. Na niĩ nĩ nyendaga kũmenyerera mũno makinya makwa, tondũ ndiendaga kũigua no thũkie ngwatanĩro itũ na Ngai. Tondũ niĩ ndĩ mũhuro wa riũa gũtirĩ ũndũ ũngĩ wa bata, ona we reke ngwĩre gũtirĩ ũndũ ũngĩ wa bata ta kũmenyerera makinya maku ndũkanaconorithie thakame ĩyo ya Jesũ. Nĩ ngeretie niĩ na nĩ ngeragia mũno ndikanaconorithie thakame ĩyo ya Jesũ, tondũ thakame ya Jesũ nĩyo ĩtũmĩte ngorwo na kĩĩrĩgĩrĩro atĩ nĩ ngona muoyo wa gũtũra. Thakame ĩyo nĩyo ĩtũmĩte ngorwo na kĩĩrĩgĩrĩro atĩ muoyo wakwa ndũkora. Hihi nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩ wa bata ũngĩkorwo ũtĩĩte
kiheo kia muoyo na gukorwo wina kirigiro kia muoyo gikirite gukorwo na indo cia thino kana dhahabu na fedha tondu indo cia thino tugacitiga guku naguo muoyo wa gutura thutha wa gutiithia thakame yo ni tukaheo muoyo na tuongererwo thumbi ni undu wa gutura tugatura tene na tene. Tamba wicirie uhoro ucio. Nyambe nyue mai ni ndiroka na ndukariganirwo ni gusubscribe.